Nĩndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Jira TV na twagĩcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũrathiĩ na mbere gũtwĩra kũrĩa mĩtambo-inĩ itũ ya Jira TV. Twagĩcokia ngatho cia mwanya mũno na tũgakiuga nĩ wega mũno mũno. Na mũthenya ũcio ũmũthĩ ndĩna riboti iria nĩ cia kĩeha mũno na iria ciĩgiĩ mwanake mũnini kũragwo, na nĩ ndeto cia kĩeha thutha wa mwanake ũyũ ũretwo Fred Gitau kũragwo nĩ andũ matoĩkaine mũthenya ũmwe mbere ya ũhiki wake. Fred ararĩ ekĩa ũhiki mũthenya wa ira arĩ Saturday tarĩki 16, no ĩndĩ arakorirwo mũthenya wa ira rũcinĩ arĩ gĩtanda-inĩ gĩake na akĩruta kĩmũhũyũ-kanua, na andũ nĩ marauga kana andũ arĩa maroĩ Fred nĩ marauga Fred ndararĩ mũnyui wa njohi, na gũkerĩkana atĩ Fred nĩ kũragwo aroragirwo. Na andũ arĩa mararĩ nake a mũico kana arũgamĩrĩri arĩa marathiaga kana gũkorwo makĩrũgamĩrĩra ũhiki-inĩ wake nĩ maugĩte atĩ we makiuma kana magĩtiga Fred maramũtige arĩ na thayũ, no ĩndĩ Fred ararĩkia gũkorwo ahurũkĩte mũthenya wa rũcinĩ kĩroko kĩa ũhiki-inĩ wake. Na nĩ kumĩrĩtie ndeto ĩngĩ, na nĩ mũndũ ũrahũthĩra Pisod account areta Martin Muigai, na ũũ nĩguo ndũmĩrĩri yake ĩtariĩ: Martin, not my real name. I am one of Fred bridal team. On that Thursday in the evening, Fred called me. He told me that he had a very bad day and it seems there will be no wedding happening on Saturday. I thought it was a joke. I asked the reason why he's feeling down. He told me many things, but to cut the story long short, Joyce wrote a Fred message on that the same day, telling him that she feels like she's not ready to get married to him and many other things. I know Joyce knows the reason, because in the last minute on our call, he mentioned that he feel like committing suicide. I feel I have released Fred in my heart by letting this truth out. May your soul rest in peace, Rafiki. Iyo nĩ ndũmĩrĩri yarekereirio nĩ one of the bridal team arĩa marakoragwo makĩrũgamĩrĩra ũhiki wa Fred, na aronekana akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa Fred arakorirwo akĩmwĩra atĩ mũhiki wake ũrĩa mararĩ mahikania ũgwĩtwo Joyce nĩ araugĩte kana we ndararĩ ready gũkorwo akĩhikio nĩ Fred. Na oho Fred thĩinĩ wa riboti ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ mwarĩ wa nyina nĩ araugaga atĩ Fred nĩ ararĩkirie kũmũtũmĩra message na akamwĩra ingĩgakorwo hihi ndĩ mũkuũ mũkoria ng'ania. Nĩ ndeto ya kĩeha mũno na ĩrĩa tũgũthiĩ na mbere tũkĩmĩbuatĩrĩra na tũgũkorwo tũgĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũyumĩria. Okorwo ndĩ-subscribĩte channel itũ ya Jira TV, nĩ wega ũhite notification bell nĩgetha rĩrĩa rĩothe twa upload video ũgakorwo wĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ riboti.